Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Nie nani gagetwo DPP gakihoka uko chonjo uko fureshi barida. Niona ni by the way de chonjo na muthenya wa umuthi tukiaria uguo ri turi andu mena gikeno muno ni tondu he mundu wina mugunda he mundu wina 50 by 100 mugunda wa shiringi 600. DPP urariririo ndirariria mundu ugwitwo Mama Travis. Ndike kana ni murarikana mundu ugwitwo Mama Travis. Mama Travis ni agikorwo akiurwo ni kana gake kana ni gagikorwo gakihuruka thutha wa kana kau gukorwo ni gathecwo na homa magithaka gatworo kuria mwena wa Kenyatta National Hospital ni gaikarire muno by the way kangigakwo kindu gitagwo first aid maundu ma first aid na guthondekwo koguo gaikarire mathaa ma gukinyiria mathaa 14 koguo thutha wa mathaa 14 kana kau ni gagikorwo gakihuruka na ni rugano rwari ngina ngatheti-ini na ni rugano rwarehirwo ngina TV-ini na ni rugano ona andu ta Karango wa Muraya magikorwo magika uguo. Riu Mama Travis ni mundu reke tuge ni mutumia wina gikano na ni thutha wake gukorwo akiheo mugunda wa 50 by 100 ni mundu ugwitwo Miss and Mr. Dike kanda gweta wega Miss and Mr. Peter aria maragikorwo makiyumeria na kuga ati haya reke tuthie kahora Miss and Mr. Peter maragikorwo makiona giko kia mundu ugwitwo Betty Bayo. Betty Bayo ni kiarekire DPP. Betty Bayo nake ri aragikorwo akiririkana mathina maria single mothers magikorwo makigerera. Arakiuga ati nio makorwo makiriha school fees, nio magikoragwo magetha irio, nio ona magikoragwo yani magacugurikira maundu mothe ma mucii. Na oho riu mundu gwitwo Betty Bayo arakiuga atiri ni ndenda kugurira single mother umwe mugunda aragurira Mama Lawrence. Ndio aria mutararika Mama Lawrence no muthie haria page ni ya Karango wa Muraya ni mukuona rugano rwake. Koguo riu after kuona Mr and Miss Peter makigwa rugano ru rwa mundu kana makiona report yo ya mundu gwitwo Betty Bayo ya kugurira mundu umwe mugunda ri maragithie kuri mundu gwitwo Karango wa Muraya maramwira atiriri Karango we chonjo Karango nyende chonjo marakimwira ithuiri ne tuona uria Betty Bayo aragikire na ona ithuiri tutiagitie muno no twende ona ithuĩ gukorwo tukigurira mundu umwe gafuroti. Yes nake Karango araikara areciria no ngigurwo gafuroti ona yo meciria-ini Mama Travis aragikorwo agioka meciria-ini make na uguo niguo mundu ugwitwo Mama Travis aragikorwo akigwatira mugunda. By the way ni wega muno riria ungihota guteithia mundu korwo ukimuteithia ini na kiria kirini wina kio reke tuteithanie tondu kwiragwo thina riri thina nduko thondekeirwo mundu umwe umuthi no gukorwo niwe rucio ni kana umuthi ni nie rucio niwe koguo ri tugagicokeria ngatho muno mundu gwitwo Mr and Miss Peter ndio wa mugunda ucio na hamwe na mundu ugutwo Betty Bayo na ona Karango wa Muraya. Yes ona we thank you very much ndio wa gukorwo ukihighlight story ici na andu magagikorwo magiteithika. Ni wega by the ona ithuĩ andu aria tugikaga video ici cia online tugagikorwo tuki appreciate aya riria maika maundu mega togwetagira mundu ugwitwo Martha Hinga agagioka agakianika na ithuĩ tugakianika. Koguo riria maika maundu mega ri tugakiuga ati congratulations to them na thank you very much. Ni nani kagetwo DPP tucemanie o ringi video-ini next. Ndirikana ku like ku subscribe na ku share andu a diaspora director